Etwa makwa njitako Salomo Wanjiruka na Gakenia kuma Limuru Ndei atie kunu mwathani agocwo ndi murata Erastus na niwe gwetha rata tafadhali geria gwetha rata matai na virus mwathani agocwo murata ucio ndai na virus njoke njugi atiriri mutikendagerio guoya ona muheshimiwa Gachagua ndukenderio guoya mwathani agocwo he mutumia imoti atumia ni mathia gukumbata akandekia mutumia ucio agethie gukumbata ari na thina muingi muno eraga Ngai njiguira tha mwathani agocwo ni gukweretwo maundu ta mau bara horohio thayo amani horera tinika hau ndukareke shaitani akuhuthira ta example na ihenya rekia mwarwa ithaitũ rekia rekai ndeki ora kwenda kuga ona ndikwaria muno tone gitio kinene muno ndaheo kwenda kumwira ati time yakwa ni athirite andu mutikako na mathina mundu ndakae kuigua ni mathina na mathina magatigatume ume kwega-ini wa Ngai ndekia na kuga atiriri he anake atatu mahutite muno anake acio atatu mari ahutu muno na menjira-ini ri mathiete rugendo raihu muno reke ndekie kuhihangia na atiriri turehutia atia na ni muramenya kwena Ramadhani ya Ithiramu tuguthi kuhonera gwa Ithiramu no menjira-ini makirana atiriri nigetha tuhonere tugwicenjia maritwa wa mbere akiuga gweta Abdullah wa keri akiuga gweta Mohamed wa gatatu akiuga gweta Peter Kamau akiromani sawe cenjia ritwa nigetha honega wakinya gwa Ithiramu akiuga ndegwicenjia magithia magikinya gwa Ithiramu ni kurikia makiro karibuni sana wageni wetu karibu wewe unaitwa nani Mohamed na unaitwa nani Abdullah na unaitwa nani Peter Kamau akirwa asanteni sana wageni wetu ebu